ihinga rĩa macani mwena ũyũ rĩa Ngere nĩmambĩte kũrĩmithia bara ĩno na kĩragita nĩguo gũcoke gũitwo mahiga, na rĩu aikari acio mararutĩra mũkana ene kandarathi cia barabara cia Mau kwaga kũhĩtũkĩria marori mao gũkũ rĩngĩ. John Maina ni director wa Ngere Tea Factory thĩinĩ wa zone ya Kimandi. Hĩndĩ mbere cia mũrĩmi ciahutio cikĩtuĩka nĩ cigwa kabara, ũkora challenges cio ĩgĩkorwo nĩrĩhutia mũrĩmi marĩhi-inĩ. Thĩinĩ wa marũa marĩa ndĩmwandĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩndamwĩra ithuĩ ta society either a commit atĩ nĩ arĩtũteithagia kũ-maintain bara ĩno, wakorwo ti ũguo tũtirĩ na choice, ithuĩ no kũhinga tũkũhinga barabara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kimandi Bogiti Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mukira mangĩ maingĩ wona cihanda thaa 3 rũcinĩ, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha nĩ njũgũ cia ũciarithania wa waru ta Wanjiku, Shagi na Unica, o hamwe na mĩũngũrwa ya mĩthemba yothe ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor, Broccoli, Cauliflower, Herbs ta Basil, Oregano, Sage na Tarragon. Ũkogũra mĩũngũrwa ya mboga rĩu mbura ĩraura, hũra 0769 529 449 waranĩrie na Njeri. Wĩ mũnyiti ũgeni, Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha. Hybrid, advancing technology in agriculture. Nĩwĩhia wakwa mũnene ma ikayũrĩ mũkũrinũ mũgatoreki aya tondũ nĩkĩ mũgatoreki nĩwe uga nĩwĩhia wakwa nĩwĩhia wakwa nĩwĩhia wakwa mũnene ma rekire mwĩhĩndĩ mwe mwarimu mũcio yes niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũkristiano ũbirivĩte na kĩndũ gĩtagwo ecumenism. Ecumenism nĩ kũhĩmbĩria andũ acio angĩ mũrĩ a wĩtĩkio ũmwe onako mũtirĩ ndini ĩmwe. Na warĩkia kũhĩmbĩria andũ acio rĩ, tondũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya Jesũ nĩ athire gũthondekera andũ aingĩ, ũngĩthĩgire athi gũthondeka gĩikaro na kĩarĩka nĩ akamũgĩra. Nĩ ũhoro wa ma. Tarĩu korwo athire gũthondekera akũrinũ atheri rĩ, githĩ ndũkuona angĩacokire wikendi ĩyo yarumĩrĩire, tondũ kaya akũrinũ tũraigana. No rĩu ũngĩona ndarĩ acoka rĩ, ũmenye nĩ andũ aingĩ gũkĩra ndini ĩyo yanyu athire gũthondekera handũ. Rĩu ĩyo ĩtagwo ecumenism, kũhĩmbĩria andũ acio angĩ mũrĩ a wĩtĩkio ũmwe onakorwo ti a kanitha. Okorwo nĩ akũrinũ atheri nĩ agĩcokete. Nĩ agĩcokete. Rĩu rĩ ndagĩthire rĩmwe kanitha wa Catholic. Yes. Ngĩkora mũtungatĩri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Father Bena. Father Bena hĩndĩ ĩyo rĩ ahunjagia harĩa Karariga harĩa Rĩmuru.
ndirahona riu ringi kĩigua hunjia wega mũno na riu hano harakĩrwo tũkĩhoya nĩ wĩhia wakwa mũnene ma ngĩkora botho gĩtagwo Father Patrick Njau ndathomithagia ciana ciao kũrĩa gwitũ thubuku ya harĩa haitũ mũtukanio rĩu ningĩ nake akĩhoya ngaigua agĩtinda agĩkiuga atĩ nĩ wĩhia wakwa mũnene ma ngiuga ĩkweri wĩhia ũyũ to ũrĩa wakwa na niĩ njugaga kũrĩa gwitũ gwakwa rĩu ngĩkĩruta rwĩmbo rũu hau nĩ wĩhia wakwa mũnene to githĩ ndũigua nĩ rwĩmbo rĩrĩa Banti na ihinda rĩrĩ akuire nĩ ũndũ o mũndũ agetĩkĩra mehia make wĩhia wake mũnene nĩ wega mũno rĩu tũtananjia harĩ mũthuri wĩtagwo Professor Gĩbico anjĩra yes Paulo yes na nĩ mũthuri ũkoragwo ena kĩoneki kĩnene mũno kĩa maũndũ mothe ona nĩ mũini by the way na nĩ wakiri na nĩ wakiri na nĩ ekĩte theology no ekĩte theology ũndũ ũrĩa Kĩbico atekĩte rĩ na by the way ũngĩthikĩrĩria Kĩbico akĩhunjia rĩ yes nĩ mũndũ ũĩ mũno kiugo na nĩ wa kanithanga wa PCA yes rĩu aranjĩra no nĩ kuga next opportunity hĩndĩ ĩyo werwo atĩ no rĩ nĩ waregwo rĩ regeka tondũ hena mweke ũngĩ ũgwetereire kana noguo ngwĩciria waugĩte atĩrĩrĩ yes mũirĩtu nĩ kana mwanake nĩ akũregwo akorwo mũndũ ũrĩa makagomana kuma hau rĩ nĩ mwega gũkĩra ũyũ wa mũrega arĩ igũrũ na ikĩro ciothe irĩ igũrũ na ikĩro ciothe gũkĩra rĩu ũrĩa ũramũregire twaririe nawe tũkĩrana nginya mũndũ nĩ anatigwo nĩ matatũ matatũ ya gũtiga mwarimũ mũcio ũgĩcoka gũthiĩ na hau mbere ũgakora ĩthũkĩte andũ othe maikarĩte nja tondũ nĩ ĩthũkire we ũgoka ũmahĩtũkĩte rĩu we na arĩa makũregire no wĩ mbere ũgakinya kũrĩa ũgũthiaga mbere ya aya makũregire tondũ hĩndĩ ciothe mwarimũ mũcio ti hĩndĩ ciothe waregwo ũkoragwo nĩwe wĩna thĩna kũrĩ hĩndĩ ndathiĩte rĩrĩ nĩ ndĩinaga mũno marebeta ũguo mapoemwe na ngamenya ngathiĩ gũturĩithia thukuru wĩtagwo Komuthai Girls hĩndĩ ĩyo rĩu hau Komuthai Girls ndiũĩ kana no hatũraga hatiarĩ rami ndiũĩ kana nĩ harĩ thaa ici rĩu ndauma hau nja mũndũ waumĩte kũu thĩinĩ rĩ arĩ mũtumia ngĩmwĩra rĩu hau nja nĩ anyona university ndatinda harĩa uma ngĩmwĩra akĩnjige na hau kenda hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na mũtoka akĩrega by the way ndirikanaga ũndũ ũcio tondũ rĩu ngari ĩrĩa yokire ĩkĩngua rĩ ndianinire kilomita ĩmwe ngĩkora yake nĩ ndũreku kũgũrũ na nĩ mũtumia ndakunyagĩra ngita mũhuko ndamĩkunyagĩra mũhuko nĩwe ũkĩrĩ rungu rĩu ũgĩcenjia kũgũrũ ũkĩhũra njeki rĩu ta imagine nĩ ningĩ nathiĩ oroguo njeki nĩguo ndakwĩra no rĩu rĩ ĩno ya gũkua rĩ woka ũmũhĩtũkĩte rĩu we nake nũ wĩ mbere ũgũkinya mbere kũrĩa ũgũthiaga mbere yake ona njũĩ ũrĩa ekire tondũ nginya mũndũ ũrĩa rĩu twarĩ nake onake ndarĩ na cuguri cia mũndũ rĩu ũkĩmenya nĩguo ũnjĩkire rora rĩu harĩa ĩno nĩ ngwenda gũgũkania ũhoro wa kwĩrĩhagĩria na nĩ tũrĩaria ũhoro wa kwĩrĩhĩria no mwĩrĩhĩria ona ndirĩ handũ nderĩhĩria tondũ rĩrĩ agũkĩndigaga agũkĩndigaga njoke ndĩmũteithie one kũu nĩkuo kwĩrĩhĩria kũu nĩkuo gwĩtagwo kwĩrĩhĩria na mwarimũ mũcio reke ngwĩre ona mũgĩkũyũ ugaga mwĩrĩhĩria nĩwe mũndũ no reke tũigane na ndeto icio tuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe rĩ ndiũĩ kana nĩ ũĩ nginya kiugo wait no njĩra ĩngĩ ya kũregerwo tondũ ũkwendaga kaũndũ kau thaa ici no handũ ha kũhingĩria thaa ici ndakwĩra eterera ona kwĩrwo eterera no njĩra ĩngĩ ya kũregerwo is a polite no nĩ njĩra ya raithi hũthũ ya gũkwĩra ca tondũ ũndũ ũcio ũkwendaga thaa ici no ndakwĩra wait meaning nĩ ndarega no nĩ na njĩra polite ya gũkwĩra weterere no rĩngĩ kwĩrire no na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa anja iria iheanagwo mũndũ oria kĩũria kana njĩra iria Ngai acokagia na mahoya nacio nyingĩ nĩ cia kũrega tondũ njĩra nĩ ithatũ cia gũcokia ihoya o rĩothe nĩ yes nĩ wetĩkĩrĩrwo ya kerĩ nĩ no ya gatatũ nĩ wait no na wait nĩ cia nyina ũmwe ĩmwe no ũrĩa ĩhoreri wait tondũ wait rĩ ndĩnakwĩra weterere ndagĩka 5 kana 10 no wĩrwo wait wait forever o ũrĩa ũngĩrirwo no ũmenye ũhoro ũcio nĩ waregwo no wait ĩkũheaga kĩĩrĩgĩrĩro no kũregerwo waregerwo nĩguo nona ũguo anja iria nyingĩ cia ũtũũro mwarimũ mũcio nĩ cia kũregerwo nĩgetha mũndũ wothe ũiguaga nĩ aregirwo mwarimũ mũcio na akaigua nĩ ekirwo ũru mũno rĩ amenye ona wait no kũregerwo you see niĩ nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndahikanagio
na hakire ga process karia kuri no mahuthagira makihikania na Jason ndamutwarire ndetongi kimwira riu nginya hau twakinya tukwandia kubanga uria tungikihikania mwathani agoco laini ni gwero ira tondu ni njokete gugikuona ngaigua ngoro yakwa ngaigua chiehuruta ngaigua ngoro yakwa ya soma salt ngaigua ini ria thama ria thie mahuri-ini riu na mistari iria yothe kiheanagwo yes no ndiciritie tondu uria tukoretwo tuyaine kahinda karaya ri ati mwari wa mwaniki ekunjira ini sawa reke tigacikiringe anjirire ndimuhe ihinda akaho na ndakwira witi iyo ndaiguire tari forever ngimure riu ukwenda kwa ihinda rigana atia heta wiki igiri nigukwira riu mundu uyu uranjira umenyetie SMS akandumira kana thimu ni hindi ya marua na riu twatigana hau tugacoka gukionithanio ni marua ona korwo riu hindi iyo ni twirana thutha wiki igiri no tugicemania handu fulani riu wiki icio igiri ndonire tari mwaka ni wait nona kiugo kiu eterera utigani wakio na no ni ati no ikwiraga uhoro ucio ni waregwo urucio no muthi noke no kwenda kwira muthikiriria wakwa ona ungikerwo no ndukanaigue waku akoro caria ciugo ingi caria ihinda ringi riegega ria kugeria undu ucio kwina mundu wageretie wira kambuni-ini fulani mwarimu mucwe o haigua kwina opportunity agathii aka-apply aregetwo maita 10 ria 11 athire agika interview niwe wari na marks iria nyingi muno na andikwo kambuni-ini iyo thutha wa ihinda inini anenehire gukira aria mamwikaga interview yes tondu ni okire na agiprove gukorwo mundu very capable no ko mundu ucio erwo no ni akuire ngoro akiuga riu kuu ndingioywo aikarire agitumaga marua make o aigua kwina agatuma ningi ringi nginya ria muthia agitwo agitikirika agika interview agituika niwe wahituka no hindi iyo ingi yothe kwiragwo no kwirwo no mwarimu mucwe kuregwo mwarimu mucwe kuregerwo ndu tikuga ati undu ucio riu gukinyie muthia geria ringi heru ibora thakaga hau hindi ya rebesha rwiragwo atigeria ringi kayugeretie maigana yes you see andu aria mathondekire indo ici ciothe mwarimu ucio niguo njugaga ri mathondekete maita maingi muno makibiraga akageria kuuga riu ni ndarikia agethie gutesti akaigua bado ni kuregerwo yes ni kindu kiu kiarega kuruta wira machini yo ni yarega kuruta wira yes agacoka ho akageria ringi nginya ria muthie karuta wira igetikirika riu muthie turaigua othe ancestors haria mari maramaka muno ati andu marerorera radio riu baba witu tondu matigite radio no ya kuigua riu muthie radio ni yaku ni ronwo tuhana ndeme TV-ini ndungiuka guku wihumbite uri ukwenda yes tondu ni turonwo nikio Ciro wa Goco haha nigetha tuonekane no nigetha tugakinya hau mwarimu mucio tukugerete kuraihu muno yes riu baba nge imagine te hindi yo ati karedio karia gake gacanyo ati umuthi uyu ati ni kuonwo ndironwo na ni angiragia gukahingurira ndigathukie nari ya rubau na gikuniko gia kunuragwo na guku thutha kinene aria mahiga matandatu na ni twamanikaga nja mathie guthiririkira nigetha makarichaji hwaini tugathikiriria mohoro yes mwarimu mucwe kuregerwo ri tikuga ati tondu ni waregwo mwarimu mucwe ukinyie uhoro ucio hau ona ndinage kurikiria karugano twagicemania na Jesu thutha wa wiki igiri ri ambire akinjira baba ni mararegi na wigire mundu ndingiuma ri muru ngahikia ruguru ngikimwira wo niguo marugire we nawe urauga atia itondu acio ni ona tio ndiroritie ri we urauga atia ati ndakiuma gikuyu-ini ri muru kabete athie ruguru irungu rwa ngari ruguru ruiru ngingo risi mwarimu mucwe thutha wa ihinda inini ni twagibangire maundu macio mothe na ngituika wa gwitikirika ngirira mutumia you see uguo mwarimu mucwe ri uhoro ucio wothe twaria wa kuregwo nigetha mundu wothe wi hau iguaga ena undu ageririe gwika akiregerwo akigua ni auhinga agerirwo ni guikara akiugeragia ringi kwirwo no mwarimu mucwe no ukorwo no rucio ni ukageria undu ucio wigu ona kuria micii tuikaraga ri kari maundu maigana wanerwo ni mutumia waku mwarimu mucwe ukaigua ca ukamwira ucio ihinda riri ca
ihinda rĩrĩ ũndũ ũcio ca onawe kũrĩ o tũndũ wanamwĩraga kwĩra kaũndũ kau ca no mũgaikara rĩngĩ mwarimũ ũcio ũkamwĩra na kaũndũ karĩa ndakwĩrĩte ona tondũ wona nona rĩrĩ rĩngĩ agakwĩra angĩkorwo nĩ ũguo rĩ aka ũndũ ũcio no tũkĩwĩke ũndũ ũcio no ũrĩa aregete na noguo rĩu wĩtĩkĩra ũguo waregerwo ũndũ mwarimũ mũcio ndũgakwame hau ndũgakuĩre hau atĩ niĩ ũhoro ũcio nĩ wakĩregirwo rĩu ũhoro ũcio nĩ wagĩthirire kotonaga mwarimũ mũcio ahunjia tũtũraga tumĩraga barabara kũhunjia tũtũraga tumĩraga bara kũhunjia mwarimũ mũcio mũtungatĩri wĩtagwo Ngere wa Idi kũrĩa Lanet na Ikuru ageragia kũhunjia kũu guothe akĩraga andũ Jesu nĩ aroka na ndakuaga ngoro ona mwarega kũhonoka ũmũthĩ no ngoka rĩngĩ o haha kwanĩrĩra crusade-inĩ ngiugaga atĩ Jesu no aroka you see tũcokagĩra nĩkĩ mwarimũ mũcio na rĩa mũthia ũkaigua mũndũ nĩ etĩkĩra mwathani tũtinda tũkĩra andũ mũndũ ũngĩenda gwĩtĩkĩra Jesu rĩa mũthia ũkaigua mũndũ wetĩkĩra no mũndũ ũcio nowe woigĩte ca ũguo werwo ca mwarimũ mũcio ndũgakinyie hau ũndũ ũcio no ũgerie hĩndĩ ĩngĩ no ũkorwo nĩ timing your timing was wrong it could be yes next time ũguo ndũkanatuĩke atĩ tondũ nĩ werwo aca nĩ gwathũka mũno mwarimũ ũcio nĩ gũkwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Johana 1:11 Johana 1:11 yes atĩ okire gwake mwene na nao andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra kwaga kũmwĩtĩkĩra githĩ ti gũkĩmũrega nĩ kũmũrega ũcio nĩ Jesu tũraria ũhoro wake hĩndĩ ĩno ya Easter mwarimũ mũcio nĩ wega kũririkania andũ Jesu athirwo nĩ ũndũ wa kũrema ririkana nginya Pilato akiuga nĩ ekũmohorera mũici mũkora wetagwo Baraba na ti Baranaba Baranaba nĩ mũndũ mwanya Baraba nĩ mũndũ mwanya mũici ũcio etagwo Baraba kĩrĩndĩ gĩkĩanĩrĩra gĩkiuga tuohorere Baraba Jesu akĩregwo makĩmũrega amaringĩire ciama nyingĩ akĩmahe mĩgate na ciũngũyũ akĩmahoneria arwaru akĩringa kĩama makĩnyua ndibei yathira akĩmongerere ĩngĩ yarĩ njega gũkĩra ĩrĩa ya mbere agĩka maũndũ maingĩ no makĩmũrega kũregwo nĩ pati ya mũtũrĩre ona Jesu nĩ erire arutwo ake atĩ mũngĩregwo itũũra rĩrĩ ũrĩrai itũũra rĩu rĩngĩ mũtithiũrũrũka matũũra mothe itacokete tũtigakue ngoro tondũ kũregwo nĩ pati ya ũtũũro na nĩraririkana atumia magĩtũma ciũria hau makĩaria ũhoro atĩ twaria ũhoro wa kũregwo nĩ Mathainũ na Mathainũ rĩ Mathainũ ndarĩ hĩndĩ akwendete bara yanyu ndĩkoragwo ĩna Mathainũ in fact nĩguo ndonire ona thĩinĩ bara ĩkoragwo ya mũthuriguo mũthuriguo angĩkwenda gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũrega mwarimũ mũcio ona ũmũthĩ akorwo he mũtumia ũraigua atĩ nĩ mamenanĩte mũno na Mathainũ bara ti ya Mathainũ nĩ mũthuriguo angĩkwendete nyina no akwende tũtige kũgera hau no pati ya gũkĩregwo ũguo waigua nĩ ũraregwo ĩtĩkĩra kũmenya atĩ ũcio tiguo mũico ũngĩregerwo kaũndũ tiga gũkua ngoro kaũndũ kau no getĩkĩrwo mũthenya ũngĩ na twarire tũkiuga mwarimũ mũcio thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ nyota wa gwĩtĩkĩrĩka o ta ũrĩa kwĩhũta wa gwĩtĩkĩrĩka tondũ gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga mũndũ aigue etĩkĩrĩkĩte mũno na akagĩa na fulfillment no rĩu ihinda rĩrĩ twĩ narĩo tũkĩrĩ na ihinda iritũ mũno tondũ ta rĩu tũthomithĩtie ciana citũ maũndũ very instant ta rĩu mwana angĩkũũrĩra thimũ mwarimũ ũcio akwĩre dad nataka baiskeli atĩ mwarimũ mũcio no wanjie gũkomba mbeca kwa M-Shwari na kũrĩa kũngĩ guothe ikombagwo nĩgetha ũinũkĩre mwana ũcio na baithiki ndũngĩhota kũmwĩra ca na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtũrĩini ciana citũ mwarimũ mũcio gũciĩra ca hau ndũgeta mũnyĩrĩ gũciĩra ca na to gũciĩra ca ona gũciĩra cieterere ĩni ihinda ti nginyu ĩni ũkamwĩra ũndũ ũcio tu ihinda rĩrĩ kana ona ndirĩ nĩkĩ gĩatũma mwarimũ mũcio kanyamũ gothe mwana enda ũkamwĩra nĩ kwaga gũtũrĩni mwana ũcio atĩ rĩngĩ ũtũũro nĩ wĩraga mũndũ ca kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda ũtũũro ma ũtũũro ũmũthĩ no ũtũũro guo mwene ũratwĩra tweterere ũtũũro nĩ wĩraga mũndũ eterera ũndũ ũcio tu ihinda rĩrĩ nĩkĩ maũndũ mangĩ mwarimũ mũcio ũngĩhingĩrio ũmũthĩ no magũthũkirie handũ ha gũgũthondeka nĩ ũndũ ũcio gweterera kũru
tondu no gukorwo we tari ukienda kuria keki mwarimu mucio njiguga keki undu umionaga ikaraga thiini wa oven ndagika 30 ingi cikaragwo na mathaa keki i oven-ini no nginya weterere mwarimu mucio ungiruta keki iyo ihinda rĩo rĩtarĩ ikinyu no guthate thataga igatuĩka reject nĩkĩ kĩratũma wende mwana waku atuĩke reject hĩndĩ ciothe kũmũheaga maũndũ marĩa enda ihinda rĩtarĩ ikinyu ona mwana angĩgwĩtia thimũ na akwĩre arata ake othe nĩ marĩ thimũ no we ndũrĩ mũciari wa ciangĩ ũmwĩre kũringana na ihinda rĩrĩ priority yaku nĩ mabuku amba ũthome thimũ ciĩ gũkũ wenda kũhũra ya mamu wanyu ĩ hau yakwa ĩ haha no yaku amba weterere you see ndanyita ndeto ĩyo gweterera nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma bata ũgatiga kũigua atĩ tondũ nĩ waregerwo ũhoro ũcio nĩ wathũka rĩu we wĩ kĩmene ũkegũithia value nĩ niĩ mũndũ ũrĩa useless hakuhĩ ũkue kĩbaũ kĩandĩkĩtwo niĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũraregirwo nĩkĩ kĩratũma anake mwarimũ mũcio mwanake aregwo nĩ mũirĩtu akeyũraga atĩ nĩ aregwo nĩ mũirĩtu waregwo nĩ mũirĩtu na ũcio mũtingĩahotana ona gũtirĩ mũciĩ mũngĩaka mũngĩka end up in divorce ndwĩtĩkĩre na waigua nowe ũrenda ũkamũria rita rĩngĩ ningĩ ngwĩciria ta rĩu angĩkũrega athiĩ harĩ mũndũ wĩna tũindo makĩria rĩ ũcio nĩta kuonania nĩ ahoyaga indo rĩu marauga tall, dark and handsome, financially stable, economically stable, academically stable, house-wise stable, vehicle stable, maũndũ mothe stable ũkũrutĩrwo kũ mũndũ wa mũthemba ũcio gũtirĩ andũ a mũthemba ũcio makoragwo na rĩu waregwo nĩ ũcio ũrenda maũndũ manene yes ũkoya moko ũkoya moko ũkauga thĩ nĩ yathira ũkeruta muoyo waku akĩ mũkua tũhũyũ yes eterera no gũkorwo na gũkũ mbere kwĩna maũndũ mega Ngai akũigĩra nĩguo tũgatuĩka yes rĩu cihandĩte wega thaa 2:27 reke nĩ tũgũkorwo tũkĩnyita marĩa Fidelis Wang'ang'a arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria kuma hau no tũgũthiĩ na mbere na ndeto ĩno ya kũregwo rejection nĩ kĩndũ gĩkoragwo kuo nĩ kĩndũ tũĩ ona ũmũthĩ no harĩ mũndũ ũkũregwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ikara wĩ fresh muthenya mũgima wahũra nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa rĩu yongereirwo mũtararĩko maita mana wĩgwatĩre sachet yaku ũmũthĩ ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer, ina NPK ya 17. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo, igitagira nekahonia powderly, We Trust, Leaf Spot na Rice Blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ni othibu ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete necinagaria rĩothe. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njithĩranu na cihanda thaa 3 nĩ atĩ IEBC kũria rĩa meyandĩkithirie mbere ya mwaka wa 2012 moe kura werũ mwanake wa mĩaka 21 kũragwo nĩ mũingĩ wa Nyangate Moya agĩkuruhanio na gĩkundi kĩa wĩkinaĩ na mũingĩ wa Gĩkũyũ ũrĩa wĩikaraga nja ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũtarĩria mĩrũgamo yao ya ũteti. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you.
tugerie rĩngĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũrona hihi ta ũraregerwo kana mahoya maku ti ta maraiguĩka geria rĩngĩ na nĩ ũgũkinya handũ wone Ngai ndaregete nĩ ihinda rĩrarĩ rĩa gweterera. Good morning. Yes. Gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ, andũ maiyũrĩte kuo tondũ ndona Simon Chege aranjĩra ngũithia na ngwĩre happy Easter kũrĩa Limuru. Joshua wa Elijah ndakuona, ona Maritha wa Elijah ndakuona, Jago wa farm kwe gũkũ ndona Mwatha Bob wa Makomboki, Maina wa Magũrũ, njamba ĩtagwo Habakuku. Ũraigua mũndũ ĩtagwo Habakuku? Habakuku nĩ rĩmwe rĩa marĩtwa ma anabii arĩa twĩtaga minor prophets thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Njamba twĩtaga Habakuku Mbũrũ aranjĩra matũthikĩrĩirie mũno me kĩrathi na mĩtambo nĩ mĩega, nĩ clear and loud. No ageithio nĩ MC Majipia. He mũtungatĩri wĩtagwo Paul Ngaho wa kanitha witũ ũkoragwo kũrĩa Malindi. Tũthikagĩrĩria mũno, nĩ mũrutwo mwega mũno wa tabarĩra ĩno. Na Kamau Karomo nĩ mũthigari wa turabĩki harĩa andũ metigĩrĩte mũno. Hetagwo atĩa harĩa ũgĩthiĩ Eldoret harĩa turabĩki ikoragwo ciĩ njũru takĩ Sarga. Ĩni anjĩraga athire hau Sarga. Maina wa Magũrũ ndakuona, MC Majipia Gĩthua Koino wa Kamacharia, Wangũi wa Gakuru aranjĩra Ijito nĩ manĩrĩirie kwanĩrĩria. Kĩgoci wa Waimĩri aranjĩra nĩ akena nĩ twanĩrĩra brother yake atĩ nĩ agĩire na mũtino. Margaret Cherry wa Laikipia nĩ ndakuona, Itha wa Ng'ang'a ndakuona, etagwo retired elder Kim Video, Charles Kamuhia, Nixon Ibũrũ wa Ndugĩre, Elder Njoroge wa Engineer. Ũmũthĩ ndirona Shebesh Kirinyaga. Nĩ anjĩra atĩ ira maratindire njĩra ya mũtharaba, the way of the cross. Ngwĩciria rĩu akĩrĩ mũikarĩre. Bishop wa Rũkeni gũkũ akenete mũno, mena mũgo wa Bidani. Njamba ĩtagwo Castain. Nĩ Castain? Castain nĩ ndĩmũĩ. Na twĩrire he hĩndĩ andĩkĩtwo nĩ Wanjaũ wa Kuru Rivers. Nĩkuo. Aranjĩra tũgeithie arata ake othe kũrĩa mwena wa Egerton. Hĩndĩ ĩyo warĩ na kũu nĩ wathire ha Castain harĩa ũguo ũrorete Njoro Town? Hĩndĩ ĩyo na ndathire na akĩnjĩra ndirauma kũu, rĩu ngĩrara gwa Castain handũ hega mũno, na arĩ ngui njũru mũthuri ũcio. Ũrĩ waigua ngui atĩ ndũngiuma nja? Nginya waigua gwĩteithia ngui waciririkana? Ngui mũtu wacio nĩ special, athĩagĩra ti atĩ nĩ mbembe ĩrĩa njega biũ rĩ, nĩ wathĩagĩra ngui. Aya, nĩ mũthuri mwega mũno. Good. Na nĩ anjĩrĩirie gũthondeka kambro. Nĩ kambro, karabati, indo tũu tuothe twa thimiti. Na by the way ona waregwo nĩ thĩ ndũkanerege, mũthuri ũcio abĩraga thubu, anjĩraga agũthaga thubu ũguo kahana iria kũu kwa Wanjaũ. Mbere thutha ũcio rĩu akiuma auma ha Wanjaũ athire rĩu kũbĩra thubu, hau nĩ onire gakapito. Ona ũrĩona tũnyũmba tũu twakagwo ũguo, yani twa mbao ũguo, akagĩa na kabũri we ndangĩhota gwĩka atĩ nĩ akathiĩ akagĩra mahũngũ mothe na ciongo. Rĩu we wĩra wake warĩ ũcio, agĩthiĩ ũguo, na rĩu nĩwe wonaga hau na mĩtoka na marori na irio matoka na nginya matinga marĩa ma kwenja bara nĩwe ũkoragwo namo. No ageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Milika wa JP, Musaimo kũrĩa gwitũ Gĩcobo ekuo. Njamba ĩtagwo wa Mũtonya nĩ ndamuona. Peter Kamodi aranjĩra Gĩkũni manĩrĩirie biũ. Ndona Kuria wa JK Station aza tũthikĩrĩirie. Mũciri mwĩtaga Mũciri wa Toyorex. Teacher Wilson Kemori njamba ĩyo kenaga mũno, yarĩ mwarimũ taibu. Ona Mary Ann ekũrĩa Rũngai nĩ ndamuona. Njamũkue gũkũ nĩ ũmwĩrĩga? Reke na tita ndĩmũĩ. Oya ndũĩ Njamũku wa Biashara Sacco? Na nĩ angĩrĩire mũno thikũ ici, na arĩa angĩ othe mekũu, nginya he mũrata wĩtagwo Njoki Ndung'u ũkoragwo harĩa Kĩmende. Nixon Ibũrũ wa Ndũng'ĩre, Engineer Ndung'u Francis, na aranjĩra nĩ matigĩtwo nĩ aniko yake wĩtagwo David Muniu, nĩ brother ya mami wao. Mamu wao twamwĩtaga Hote kana Hortensia wa kũrĩa Kĩnamba. Na rĩu na arĩa angĩ othe mwĩkũu mĩtambo-inĩ, Ngai aromwĩka wega. Ona wa Martin ekũrĩa kwa Mathore, mwarimũ Mũcwe. Ona Matharau nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Na ndiũ nĩkĩ Kamau aranetire ndiĩ kũrĩa athiĩte. Matharau arauga atĩa? Matharau aranjĩra ũgere harĩa nĩ agwĩka atĩ kahũtĩro mena mũthuri ũngĩ wĩtagwo Gĩtaũ. Twathire harambĩ twĩtĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Bishop Elias Mũhĩa wa Bio.
matharau anjikire matharau moru muno indo cia thoko agurire ciothe nginya kiria itangiria o kindu giothe kioyo augaga twarira Wandaro 200 o kiria kioyo twarira Wandaro ngimura tiga matharau tendaga matharau na hari muthuri ungi makoragwo nake akoragwo kuria Mwingi witagwo Gitau ni muthuri wa bata muno aikara kuria Mwingi na ungenda ukini mundu uyu uria mwega quality tondu mauki maingi ni macambicũrirwo ri ni muthuri wa bata muno anyway na mwana mucio kuririkanie taru ndarikana ngurire ndauma haha ndathie handu hetagwo Rio Breeze haria Gikambura kwina atumia ngiri nyingi muno maroka kuu gwikenera o gwikenera kwirekereria riu nawe na hwaini tukimariria uhoro wa counseling kimere uhoro wa gwikara wega na atumia aya tondu uturo niguo wendaga haria Rio Breeze muthenya mugima twi kuu na ndirakuria mweri 19 mweri wena niguo bishop witu agoka nigetha angindire haria ndirathire kanitha wa Kabete haria Wangige handu hetagwo Kahangurukuri na nitwikirite kibao kinene muno hau kiandikitwo AHGCC Kabete ni weekend ni weroka acha weekend ya mweri 19 ino roka ni ya twero iri egi ya mweri 19 2 weeks from now na ndireciria mwari mucio ni ugoka ndondekagia acha ndi kageria muno wone kuria ndiratwarirwo ni kukungi turagiakite nawe ni urokaga riu nyingi uke wone kuria ndirathire ni haria muteine hetagwo Kamuteini haria hakuhi King'ero hestage etagwo Hangurukuri ukiuma na tauni ri ukinya Hangurukuri utanathika Kamuteini kanitha wi hau thina ni ukuna kibao kinene muno kiandikitwo AHGCC Kabete ona ria maiguaga tanjaragia wega mundu no ukiacere ku ndimuhunjirie riu eku akinyonaga na twendaga andu na kurino uguo nako nduri kiremba ndukamake kuu ni kwa Ngai na nyumba ya Ngai ni ya andu othe andu matigetigire njitikirie mwarimu mucio ngwete tundu tuiganona twigie uhoro uyu turaria na ngwenda kwaria uhoro wa overcoming rejection ndiguo na wabere ndirakorire andu aria ohigiriru a maundu thina uyu wa rejection na ruga ya counseling witagwo rejection sensitive dysphoria rejection sensitive dysphoria ucio ni mundu mwarimu mucio ukoragwo agika tundu tuothe ni ari guoya wa kaundu kau arenda gatikaregwo na he hindi mundu atonyagwo ni roho ucio wa rejection hindi ria mundu akorwo agithamakirwo ni roho ucio wa kuregwo niguo tugaga ri mundu ucio ni atonyete kiundu-ini kiu kia rejection sensitive dysphoria yani ni akoragwo very sensitive na kaundu gothe agika gatika fail gatikarege kuhika uguo arenda akienda kwira mundu kaundu ni ari guoya muno wa kuinaina nigetha kaundu kau gatikaregwo hehe ndiroho wa kuregwo mwarimu tindikaga mundu ukamukinyia hau ati nginya ni witigiraga nginya guthie kwira mundu wa nduka nyenderia kina ndakarege na ni mbia wina cio na mundu wothe wi kindu igite nduka-ini aigite hau nigetha endie ugetigira nginya gutonya mukawa fulani mwarimu mucio ndukaingatwo na mukawa hinguritwo mundu wothe wina mbia akagure ugetigira nginya guthie ugetigira gutonya ikundi-ini uria andu mendaga gutonya gikundi gigitonywo nginya sako ukona ni ukuregwo mundu hindi ciothe kaundu gothe mwarimu mucio eguoya ainainaga weciria gwika kaundu agitigira kuregerwo rejection sensitive dysphoria mundu ucio mwarimu mucio ni wenda kutera kwaririo muthi ndimwire no ahote overcome roho ucio wa mbere tukianjia topic ino ndakwirire turamita understanding rejection andu mataukwo ni uhoro wa kuregerwo maundu uhoro wa kuregwo na mundu agatiga gutuika so sensitive tondu twirana atiriri ona no uregerwo ria mbere mwarimu mucio tondu wa poor timing na no uregerwo tondu you are overqualified uguo kuregerwo tikugutiugaga we niwe wina thina no gukorwo aciake nio mena thina ithu tutiathoma haha tuigua okire kuri andu ake omwene na andu ake matigana kumumenya kwaga kumumenya githi to gukimurega tondu matina mumenya niguo ona we ongigithie handu uthie uge kaundu nawe ona waima hau ugage nawe inye mungimenya ndirogweta ritwa riakwa mungihingurira haha tigo guo mureregithia hau no hindi iyo ni kuregetwo wagweta witagwo mwarimu mucio makoria uria wa inoro muthuri ni aheo giti no we ukurugamite tondu matigukumenyete niguo Jesu agiuka kuri andu ake mwene makiaga kumumenya you see twaririe nawe hindi ria gitukira na atiriri Juthufu aregirwo ni andu ao in fact kuregwo kuria kuru muno mwarimu mucio ni kuregwo ni andu na mundu ni anaregwo ni andu ao no Juthufu anaregwo ri ndamwireko kuregwo kwa Juthufu ri watwikire uteithio kwi family yao thutha
tondu muthi uyu ni family nyingi muno madipendaga na mundu maregete, mundu matete, mundu moigire ni watuhu, mundu marekereirie mundu ucio onake. In fact andu aingi ungituiria ria tuokaga Nairobi tene tuokaga tukiurira thina gicagi, tukiurira ringi rejection iria i gicagi, mundu akora mundu akora. Twarire na muheshimiwa umwe mwalimu muheshimiwa agitwira we oka Nairobi ria mbere okite emuruti wa wira wa you see okite Nairobi emuruti wira wa jiri atumia ari othe mandikite house girls no umuthi mwiritu ucie house girl rucio rwake rwi moko-ini ma Ngai. Mutumia ucio arutaga wira house girl umuthi utwaragio horo wa former MP ari mujumbe muthure ni andu you see ona ingĩkwĩra mũndũ warĩ house girl o gũkũ mwena wa Nairobi akĩingatwo agĩũka ningĩ akĩandĩkwo kanyũmba karĩ ga kwendia icicio. Mũndũ ũrĩa wa kwendia icicio rĩ nake akĩmũingata, ona nĩ aregwo maita merĩ. Mũthenya ũcio aingatirwo rĩ, atanaingatwo ndagĩka nini rĩ, harĩ mũndũ wamwĩrĩte nĩ agũka kũgũra icicio cia, tondũ nĩ endagia icicio mũno rĩ, na nĩwe andũ moĩ matioĩ mwene rĩ, nĩ amwĩrĩte nĩ agũka kũgũra icicio. Koguo rĩrĩa okire na nĩ aingatwo rĩ, ũrĩa mwendeirie icicio rĩu ciake, mbeca iria onire mũthenya ũcio nĩ ciahotire kũmũhotithia kwanjia kwendia icicio. Irio cia nyũmba cia apartment ng'ima ũmũthĩ ũyũ ona nĩ njũĩ ndangĩtinda tarĩu thiũ nawe ndangĩtwarĩria na ti kwenda nĩ kwaga mahinda agĩraga kwenja manyamũ maya ma ti ona atakwenda manyamũ maya metagwo aluminium ici cia kũgĩrwo na gũkũ China na kũrĩa kũngĩ na ndũrĩ. Nĩ mũndũ wĩna indo na nĩwaigua aregirwo maita merĩ. In fact ona nĩ njiguĩte mũhunjia Russo wa Ngũnjiri evangelist akiuga atĩ onake nĩ arĩ aruta wĩra wa house girl. Mũndũ nĩ mũhunjia mũnene wĩkaine bũrũri mũgima. Ũguo atumia arĩa mwandĩkĩte airĩtu tiga kũnyarara kairĩtu kau, no ũmũthĩ geka house girl, rũciũ rwake rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Roho ũyũ wa kũregwo mwarimũ mũcio wa mbere is a very oppressive spirit. Oppressive nĩ kuga nĩ roho wĩ kĩhinyanĩrĩrio kĩingĩ mũno, tondũ ũhinyagĩrĩria mũndũ ũngĩtonywo nĩ roho ũcio wa kũregwo ũtũmaga mũndũ ahinyĩrĩrio, ũkaga gũkenerera ũtũũro, ũkaiguaga hĩndĩ ciothe ũhana kũregwo. Gũkĩrĩa mũndũ ũregagwo nĩ andũ mwarimũ mũcio nginya we mwene akererwo. Na ndakwĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ mwarimũ mũcio wende mwĩrĩ ũyũ waku, it is the only house you can live in. Mĩĩrĩ ĩno ĩngĩ yothe gũtirĩ empty. Mĩĩrĩ ĩno ĩngĩ yothe ũrona mwarimũ mũcio yothe nĩ occupied, gũtirĩ mwĩrĩ empty. Wende mwĩrĩ ũcio waku, wĩende wĩĩtĩkĩre. Kwĩ mũndũ ũregagwo nginya we mwene akerega, akaiguaga ũrĩa worthless useless. Njirĩte gũkĩũra hĩndĩ ĩngĩ tũraragia na mũtumia wĩtagwo Wanjirũ wa Gĩthaiga wa harĩa PCA Kikuyu Township. Mena mũtumia twĩtaga Mary wa Mkulima Agrovet. Manjĩrage ũhoro wa ũrĩa mũndũ aregagwo nginya mũndũ akeigua tũhũ makĩria ma tũhũ, arĩa moigaga atĩ niĩ ndĩ tũhũ ũguo thegethege umbuthĩ rũkũngũ. You see, yani ũkaregwo nginya nawe ũkerega ũkeyaga, na mũndũ ũcio wĩmenaga mwarimũ mũcio thĩna ũmwe mũru mũno wa ũndũ ũcio nĩ atĩ ndakenagĩrĩra ũtũũro. Ũngĩikara na guoya ũyũ wa kũregerwo mwarimũ mũcio ndũkenagĩrĩra ũtũũro, tondũ hĩndĩ ciothe wendaga gwĩka ũndũ ũkona nĩ ũndũ ũcio ũngĩrega kũhanĩka, ingĩthiĩ kũmera ũguo marege. Ũndũ ũrĩa mũru mũno mangĩka mwarimũ ũcio akĩrĩ gũkwĩra no, na twarĩkanĩra ona werwo no ũmũthĩ werwo no ũcokere ũndũ ũcio rũciũ ũkore timing nĩ njega wĩrwo yes, o ũcio ũraregeirwo. You see, rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩgetha mũndũ akenerere ũtũũro no nginya wĩtĩkĩre kwehera roho ũcio wa kũregwo. Ũndũ ũngĩ ndĩrakorire nĩ atĩrĩrĩ, roho ũyũ mwarimũ mũcio ũthũkagĩria mũndũ gĩkeno, ndũrĩ hĩndĩ ũgakena. Tondũ githĩ ndiakwĩra atĩ ũmũthĩ kwĩna atumia maroka kũrĩa Rio Breeze maroka gwĩkenera. Atĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩigua na kũu ndekwenda gũka ndakage wa gũikarania nake, ndegũka kũndũ kũu ndakage wa gũthaka nake, tondũ ndĩkorire kũndũ kũu atumia mathondekeirwo swimming, magathondekerwo nginya bouncing castle ya atumia. Ĩyo kwanza nĩyo ndĩrenda kuona, tondũ niĩ nyonaga ta mũndũ mũritũ angĩrũga kĩnyamũ-inĩ kĩu aikũrũka thĩ aikũrũkanie nakĩo kĩhuhũkĩte
riu kurio mundu ngireka guka nginya kundu ta kumwe riu mucio tondu ni amenyerire kuregwo takage mundu nginya mangiaria nake tondu roho uyu tumaga nginya mundu atuike isolated mundu akenda kuikaria akenda gwitindagia tondu arona riu gwa guthie gucera kwa mwalimu mucio arege anyingate anjire busy yes nginya agaikara nginya uria mundu ugareke nyimagare gacerere mundu ngania mundu ucio aikaraga in isolation akeyeheria kuri andu na thina uyu mwalimu mucio umenya ni thina muru roho uyu wa rejection ni utumaga andu marware depression ucio ni thina wa meciria tondu wa guikara wi wiki tariu tuma haha nawe twiranaga atiri ni tugere handu tweho tuthia tukinyuaga gacuru na tukaria mutungo yes no ni imagine mwalimu mucio utuikite nginya hau wathie wi wiki ucoke uke guku wi wiki wike tundu tuothe wi wiki loneliness ri ni kurehe gutuikaga murimo wa ihoru loneliness yuragaga andu ingi gukira mitino iria ikuo ya barabara na gukira mirimu iria ikuo chronic iria yuikaine yuragaga murimo wa ihoru na roho uyu wa kuregwo ni utumaga mundu aikare na ihoru tondu ukuonagia ona wathie hau ni ukuregwo gwa kuhurira ng'ania thimu arege kunjoera kurega kuoya kirio kurega kuoya yes hura arega kuoya kirio kurega kuoya ugo guo renda kuga wiyaria undu uria murumu no ngirwo ni aca no kuregerwo na ndungirio ni undu wa kuga undu wirwo aca try it give it a trial go ahead tondu roho uyu wa kuregwo utumaga mundu nginyagie na depression ukeikaragia wi wiki nduri murata nduri mundu ukwenda kwaria nake ririgi ukagia thina wa meciria ni kuregwo ni undu wa roho uyu wa kuregwo undu uria ungiri roho uyu umaga tukiaria riu na gikristiano roho uyu ni urehagwo ni shaitani na ni wikiraga andu nginya roho wa guoya kuregwo ukagwikira guoya ukonaga mundu wi guoya urigagwo guoya uyu wa mundu uyu woimire ku ni rejection no gukorwo no umuthi marakurega rucio ni we juthufu wao magoka gugwetha magioka gugwetha umahe uikaro o we maregete ndukae kuregwo nawe wirege ndukagwithie value yaku tondu ati ni uraregirwo you are still valuable you are maybe you are too good for them tari gitu gutire mundu utonyaga nduka-ini mwalimu mucio kugura kiratu agakora kiratu na niguo iratu irehetwo njega akoria kiratu kiria kuonaga kiega akerwo ni kia 3,000 we kiratu kia 1,000 njikire kuguru kai kina bluetooth magikorwo kina engine kiratu kia 3,000 tondu kwendaga kiambia cigana aya ni budget yakwa kiratu kingi kira matano ri na matano kaingi ni nyonaga iratu igiri yes mundu ucio mwalimu mucio arega kugura kiratu kiu ri tondu ndakinyitie thini yake you see that shoe is too good for that person na kuregwo ti theru hari mundu wanjiririe atiriri yes athiete handu hangi akienda kuria ka contract na kambuni iyo ni irutaga wira ucio MD uria akorire na ni mundu uikaine muno bururi uyu uri kuma igira aheo rutha ni secretary aingire ri akorire mundu uria agika maundu make akimwira excuse me akimwira I can hear you akiaria kirikia akimwira okay I've had you mundu akiuma mundu ucio na ndanauma murore aya ndamuroririe uguo na maitho unjire kuregwo kwa muthemba ucio niki kingigiria kugoe kurehe depression no riu ri turaria uhoro wa maundu maya nigetha mundu wothe wi hau anaregerwo kaundu athikiririe na igue wega ti hindi ciothe kuregerwo kwinega ti hindi ciothe kuregerwo kwi mugaru yes he hindi kuregerwo akoragwo ona reke uguo marega tondu ni wathie handu hangi weka undu ungi mwega makiria ona ungigithie ringi hihi ukiuria andu nduthi njira umurie ngugaga atiriri gutire mundu nginya ona akurora ona gutire mundu ena shughuli ciaku marakiona nduhana gukuo ukaria ukona gutire mundu wa kwariria iribati bwari bwo mucweri yes ona ukimariria wone matirakwari especially andu akari tondu riki andu atuthi ni mari ka rejection kauga kumena andu akari niki wona magicinira mundu ngari na many a times ukoragwo na riki mundu wa nduthi niwe uma na mai
na ngiuga guo he njamba ndata ciakwa ndumaga muno haria haitwo gardens makuagira hau a Mwangi a Ngugi anake acio makuagira hau na thuri ona he njamba ndumaga muno yitagwo Kiriu ndona Kiriu andu acio a nduthiri ringi nĩ nyonaga ta meka roho ka hatred na andu a ngari o ta ũrĩa pedestrians ona o me bara na andu a ngari nikio koraga ringi matawa ni ma green ngari ihituke no andu ni hindi maitĩka barabara gukira uria hau urekete makire tondu ndũgĩtonya ũkĩmagutheri ngari iria ithutha mahonire ikuhũrĩire nao marakuera moko magĩgũikagĩria moko no matawa ni ma green ngari ithie na andu a magũrũ mambe marũgame gwĩciria no yumaga kune yaki gwĩciria mũndũ ndiũ kana nĩ nature ya mũndũ rĩngĩ nĩ aiguaga athũire ũrĩa wĩ igũrũ rĩake tondũ ona ũngĩkorwo wĩna ngari nĩ tuge nĩ kanjaro pĩrĩ ĩnĩ gaka nĩ tharika raikia rĩ na nĩ ũrenda kũhetũka mũndũ rĩngĩ fulani handũ ũkĩona agĩkuonia guoko ũguo ũrũge na igũrũ ũmbũke ũmũhetũke na hĩndĩ ĩyo rĩu harĩa atigĩte hena takuĩ mita 500 hatarĩ gakari kangĩ we ndarathiĩ yake nĩ twĩranire ndũkamũtonyia ihenya-inĩ rĩaku we eterera twĩranire atĩrĩ nawe ũngĩenda kũmũhĩtũka na ihenya ũkũgũthana na ngari ĩngĩ we athiĩ na mbere kũrĩa gũthiaga eterera ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio the spirit of rejection manifests itself in bringing the feeling of worthlessness and not unwantedness yani kuiguaga value yaku the worthlessness kuigua we nduri mundu wa bata nduri kiene na kuigua we wa kuregetka unwantedness yes kuigua hindi ciothe we ohana kwaga kwitikirika kaundu ni karia gothe wathi kugeria yes na roho ucio ukiri muru muno tondu ni ugiragia andu nginya kuhuthira iheo ciao magitigira undu ucio arenda gwika ndukarego ugakorwo ringi wi mwinithia mwega muno mwarimu mucio no ni wathie kundu wi mugeni ukona andu megire na rwimbo wandikana uria wi muinima warona uria mateire ki wamarora ukona nginya andu aya ukarigwo ri andu andiki nduguthukire microphone nduine tondu ugitigira ndukaya kugeria kuina uregerwo mwarimu mucio ri ukarega guthio eri boru-inĩ two nĩ matha wa maũrĩra gũtiga gwĩtua mũgeni caria tũkũ tondu hĩndĩ Paulo athire kũndũ gwĩtagwo Malta mathiĩ rĩ yes magĩota tũkũ rĩ you know it talks about the shipwreck rĩrĩa meri yao yathũkĩire iria-inĩ agĩcaria tũkũ rĩ nĩgetha mote mwaki yes agakĩrũmwo nĩ nyoka kĩmĩribaribĩra kamwaki-inĩ kau ĩgĩkua mendaga kũmũgoca mũndũ ũcio matha wa maũnĩinĩte rwĩmbo rwĩ hau rwĩragwo atĩ tiga gwĩtua mũgeni hĩndĩ ĩngĩ gwĩtua mũgeni gũthũkagia maũndũ gũtũmaga mũndũ age gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa guoya wa rejection ndũkae gwĩka ũguo ũkũgeria gwĩka ũguo ũregerwo kũya rwĩmbo rũine makwamũkĩria magũtambũre moige haiya na mũndũ ũcio no aine kũrĩa Huruma kanitha witũ wa Huruma kũrĩa bishop witũ akoragwo rĩ kwĩna Easter conference ĩranjirie na ndĩrarĩ kuo hwaĩ kimwana kimwe kiratongoririe rwimbo turiganitie na mutungatiri witagwo Kanja pastor witu wa kanitha wa haria Ruiru Thika Road turera na mwanake ucio no aine ni aroneka yes kimwana kingi kiratongoria session ya mathaa mana kuma thaa 8 nginya thinacara gitagwo George wa Weru githomaga kuria kanitha wa Kabete Kanja aranjira mwanake ucio angiheo opportunity ena kiheo you see yes tondu mwanake ucio ni akatia ni agia na opportunity a exercise undu ucio oigwika no korwo ni mundu wa guoya etigire ndukuruga manduge atia kwajia ndirekeria you see uguo roho wa guoya you know rejection ikiraga mundu guoya ikagiria mundu maximize muturire wake ikagiria mundu arutithie kiheo giake akiri kurega waregire roho wa rejection nigetha uke ha microphone nino ungiagitigirite riathikiriria mangirega kunjigua yes no rithi tukaga na umiru mwarimu mucio tukaria tugaga na kuthi turathikiririo ni andu makiri ta turamona na tutiramona niguo ni undu wa kurega rejection ithu tutingitikira tutiramaka niko kungi kuhinguriirwo inu kuringuriirwo tumeme kana radio no ithuĩ twĩ gũkũ inoro na ithuĩ twĩho ihinda rĩrĩ yes twarie tuge ũrĩa tũrauga tũrĩkie tume tuthiange moke nĩguo ũguo guoya no ũgirie mũndũ ahũthĩre kĩheo gĩake ũndũ ũrĩa ũngĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ roho ũyũ wa guoya rĩngĩ ũrehagwo nĩ caitani
ugekira mundu guoya mundu agatura emenete enyararite onginya agetekera kuma kombo-ini ucio undu uria ungi roho yo wa rejection riria watonya thiini wa mundu na mundu atuika sensitive agia na condition ino tureta rejection sensitive dysphoria yes tumitana na in counseling RSD mundu ucio mwarimu mucwe kaundu kau ni ka driver awi self esteem self esteem ni umiriru ria mundu akoragwo naguo wa kwitikia yes ta self confidence niguo ni kwitikia ko mundu akaga kwitikia ati hari undu angihota gwika ugacire no kinyani no andu aria othe masacidaga thiini wa uturo mundu wothe ugacagirwo uturo-ini ni mundu utetigiraga rejection yes ukajia kambuni teno ta Dr. SK Macharia utaramaka kana andu nimekurega kuhingurira nie ngiririkanaga riria ndatweroragira akiambiriria tukionio thigari ciukite guku irathage macini ici na mucinga toto magituangaga waya ici gucitinangia na tuhiu no rejection ona ndirikanaga handu ndonaga hari kimurango mirango eno ya kugucio iguru na guikuruka ngiona SK Macharia agikunga kimurango-ini kiu ati ni anyitwo rejection omuthi uyu uri the biggest media house in Africa ni Royal Media Services yes ikorwo ni etikiria rejection iyo ya thirikari iria yari kuo aregere hau self esteem na self confidence ni ciuragagwo ni roho uyu wa rejection na itigakorwo ikiura very good riu ni ndakena muno tondu hari kiugo wa gweta ndaririkana ona ukirikia hari hindi twahunjiirio twarugagia mwaka ndaririkane mwaka uriku muhunjia agitwira riu mundu ucio ndinamenya ni uriku ucio warumitwo ni nyoka riu agitwira mwaka uyu mweru rivariva nyoka ni kuhia rivari tukikirivariva rivarivanga mathina maku mothe ma mwaka muthiru icio cietagwo sarakasi ndakwira twarivarivire tukirivariva riu ngimenya mwaka uria riu ukwanjia mwaka mweru wega rivariva thina uria ndagomanire naguo mwaka ucio matondu mugaga mundu ucio wauga ndu ucio warumitwo ni nyoka akirivariva icio cietagwo kaka nitwarivarivire na njira nene muno muno hindi ndakoretwo anga ndarikia secondary na thina uria ndagomanire naguo mwaka thutha wa kurivariva hari mundu wa gweta na ngirigite kuona thimu-ini andu makirwo fanya hivi ati gwatia thimu gwatia tawa wa thimu ati inua juu sema mpesa pesa kuja mbeca itiukaga uguo mwarimu mucio ni guthukumagwo no nie mundu wa andu nimemenyerere muno kakara na ndirakwirire ona muhunjia no aguruke andu meciragia ati no mwega tondu andu mamenyerete mugurukini uria wina giko ndu andu memenyerere muno thacito ni ciathira na mwarimu Kimitu Amiru ni akuithia mena wa Mbui wa Hi Kariuki OCPD na aria angi othe mwageithania ndakwira ndoima haha ndagithie haria Rio Breeze ni haria gikambura kwariria atumia makiri na makiri magomanite hau na no turagithie na mbere na githomo kuria Huruma Pasaka na ni kwenda kuwish athikiriria akwa othe Easter njega tukiririkana gukua na kuriuka kwa Mwathani Jesu mwalimu mucio hindi ria gitukaria uhoro wa how to overcome rejection Inoro monene montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine IEBC kuria aria meyandikithirie mbere ya mwaka wa 2012 moe kura weru andu a family cia andu 10 aria marakwirire mutino-ini mwena wa Kariandusi kuroka gutambura miri na giturwa kia munini wa president kuguciriria ciuria cia no ukamurwo ni President Ruto utirithania nake tondu muingi wa kirima watua matua nducokaga na thutha na ndwihuguraga na thutha hindi yothe mugikui wa Rift Valley kana wa diaspora kuona kinya githurano kinene ni undu wa experience ya maundu maingi ta kuthukangirio biashara ni ethaga mundu ukimugitira gutire mundu uragutunya thimu ira winayo gutire mundu urari uhoro wa thimu ira induka ona tutirari uhoro wa thimu ira meri ni giuka uyu ni mwana wa miaka bakuye 20 years na riu mwana ucio ogora mburi uyu akomete aba ni mwanake wakwa arendagia kiraiko nwanyita to wendagia
nä makoragwo andå ningä bararami ona kåoma å mendagä ria bangi bau akä te ona bau nä tå kä geretie o må no å rä a tå kä hota kå rehe mwana å cio witå na gå kå na nä getha tå må thike o ta å rä a andå magä thikaga må ndå wao. Nĩ mathaa mangĩ ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Tũrambĩrĩria ona ndeto cia kĩeha kũrĩ andũ a bamĩrĩ cia arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kariandusi barabara-inĩ ya kuma Naikuru kũingĩra mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru mararoka gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao rũcinĩ rũrũ. Andũ 10 nĩ marakuire mũtino-inĩ ũcio mũũru ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ, na nĩ mũtino ũrakuruhanirie ngari ya matatũ ĩraumĩte Naivasha ĩrorete mwena wa Naikuru rĩrĩa ĩragũthanire na turera. Komanda wa borithi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Samuel Boit nĩ arĩkĩtie gũkindĩra ndeto ĩno akiuga mũndũ ũmwe nĩwe ũrahonokirio na arahota gũkorwo akĩhanyũkio thibitarĩ. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Robert Wamaina ũrĩa waroka harĩa mũtino ũcio ũrahanĩkĩire na nĩgetha atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere harĩ ndeto ĩno ya kĩeha. Ngeithĩka Robert mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, na nĩ njũĩ nĩ rũcinĩ rwa kĩeha kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio wa Kariandusi kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrakĩhanĩkire hwaĩ wa ira. Hihi maũndũ makinyĩte ha rũcinĩ rũrũ? Fidelis nĩ ngatho na toguo waigua nĩ kĩrĩro kĩmwe wa andũ a bamĩrĩ arĩa makĩthinĩkanĩire haha mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Kariandusi, na araugĩra mbu thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Girigiri gũkũ gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Girigiri thutha wa gũkora matigari ma ngari ĩrĩa baba wao mũciari arakuĩtwo nĩyo, na thutha wake gũkorwo akiumagara nginyagia mathibitarĩ ngũrani kũrĩ arĩa maragurarire marerĩkana maratwarirwo aga baba wao nĩguo akorwo akĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciĩgiĩ gũthinĩkana gwa ithe mũtino-inĩ ũyũ wa barabara, na ũrĩa ũrakuruhanirie ngari mũthemba wa matatũ ya kambuni ya Likana Sacco ĩrĩa ĩragũthire rori mũthemba wa turera kuma na thutha na ĩroraga andũ 10 gũkũ angĩ nao magĩthiĩ na mbere na kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, na kũrĩ andũ ana kũringana na mũnene wa rũhonge rwa traffic gũkũ Girigiri arauga ana nĩo makĩrĩ hatĩka-inĩ makĩria, na koguo nĩ ndeto tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo kuona rĩu thaa ici nyumĩte kuma nyũmba-inĩ yakwa, nyumĩte kuma ceceni-inĩ ĩno ya borithi ya Girigiri njerekeire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Girigiri o gũkũ gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Girigiri, na nĩ atĩ thengia na mũtino ũyũ ona mũthenya wa ira kũrĩ ona mũtino ũngĩ ũrahanĩkire o mathaa ma mũthenya na ũrakorwo ũkĩũraga mũndũ ũmwe na gũtiga andũ angĩ 10 nao magurarĩte o barabara-inĩ ĩno ya Girigiri, na nĩ atĩ mĩtino ĩno yothe ĩrakĩhanĩkĩra o itũra-inĩ rĩa Kariandusi na nĩ harĩa hagĩkoretwo na kaharũrũka ũndũ ũmwe na gĩthioro kĩrĩa kũringana na maabitha a borithi ngari ikoretwo igĩikũrũka na njĩra nene kana na thibidi nene na gũcũngĩrĩria mĩtino ĩno. Koguo tũgũthiĩ na mbere kana ngũthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ gũtigĩrĩra nĩ ndaranĩrio na bamĩrĩ iria cigũgĩkorwo cigĩũka gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa marathinĩkanĩire mũtino-inĩ ũyũ wa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ira mathaa ma thaa 3:30 cia ũtukũ. No macio ndĩrĩ namo kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Asanti, nĩ ngatho mũno Robert Wamaina, na hatarĩ nganja nĩ ndeto ya kĩeha mũno na pole sana kũrĩ bamĩrĩ iria ciothe irahutirio nĩ mũtino ũcio. Angĩkorwo we mũikia wa kura na wandĩkithĩtio mbere ya mwaka wa 2012 rĩu ũgũbatara kwĩyandĩkithia werũ. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩyo ĩrarutire mwerekero ũyũ hwaĩ ĩkiuga arĩa mandĩkithĩtio hĩndĩ ĩyo matirĩ thĩinĩ wa register ya mĩtambo ya kĩrĩu, na kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ kamĩtĩ ĩno mwerekera ũyũ ũrongoreirie gũtigĩrĩra watho wa ithurano wa mwaka wa 2012 nĩ wathingatwo na aikia othe a kura makorwo mũtambo-inĩ wa biometric, na nĩ mwerekera ũngĩhingĩrĩria mamirioni ma aikia a kura mangĩaga gũkorwo makĩyandĩkithia werũ. Sam Njuguna no ũratũithĩranĩria ici. Kũngĩkinyanĩria
mũikia wa kura eyandĩkithĩtie mbere ya mwaka wa 2012 rungu rwa mũtaratara mũkũrũ wa register ya kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano. Rĩu no nginyagia eyumĩrie rĩngĩ na nĩguo andĩkithio kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Ũũ nĩ kũringana na kamĩtĩ ĩno ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩkiuga register ya kĩrĩu yambĩrĩirie kũhũthĩka thutha wa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 kumana na kũmbwo kwa watho wa ithurano wa mwaka wa 2012 na kũhĩtũkĩra gĩcibaũ kĩa mũgwanja kĩa watho ũcio gĩkĩandĩkithia register ya aikia a kura gũkorwo ĩ ya kĩrĩu. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano IEBC Erastus Edung Ethekon akiuga no nginyagia mũndũ oro wothe ũtarĩ register-inĩ ĩyo ya kĩrĩu akorwo akĩyumĩria na nĩguo eyandĩkithie werũ na njĩra ya ndũmĩrĩri ciake ta irore ikorwo ikĩoywo. Ũũ arĩ nĩ kuuga mũndũ eyandĩkithirie gũkinyĩria mweri wa 11 mwaka wa 2012 rĩrĩa mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura hĩndĩ ĩyo yahingirwo mbere ya ithurano cia mweri wa gatatũ mwaka wa 2013 nĩ abatiĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia werũ. Maya maroka rĩrĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura kĩmumu ĩraingĩra kiumia gĩa kerĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkithia aikia a kura erũ 344,316 ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩu kĩmwe. Kaunti cia gatagatĩ ka bũrũri arĩ nĩcio itongoretie thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo, mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ na mbere na gũthingatwo kwĩyumĩria kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno ya wĩyandĩkithia na nĩguo magathurana ithurano-inĩ ciũkĩte. James Mũnene nĩ mũtongoria mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi. Na youth nĩ ĩtĩkĩrĩte kwĩyumĩria na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa mũbango ũyũ wa Tuko Kadi, na nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ ndĩramenya ihinda-inĩ rĩrĩ andũ nĩ makoretwo makĩũria kũrĩa mangĩrejistera, na rĩu ndĩmere already kura nĩ ciũkĩte mashinani, ũhoro wa mass voter registration nĩ ciũkĩte mashinani. Mũndũ no athiĩ kituo kũringana na schedule ĩrĩa yurutĩtwo nĩ IEBC gũkũ Roysambu, mathiũrũrũke nĩgetha metĩkĩra kuoya kura. Gũtirĩ kĩgwatio ona kĩmwe mũndũ angĩheana gĩa kwaga kumĩra tondũ gũtirĩ fare ũrahũthĩra, kura ciĩ hau nja haku. IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura erũ 2.5 ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa wandĩkithia wa aikia a kura kĩmumu na rĩrĩa rĩratabanio kwa ihinda rĩa thikũ 30. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩmũrĩkĩtwo mũno meharĩria-inĩ ma ithurano nene cia mwaka wa 2027. Athathauria maũndũ ma gĩũteti marauga kuona gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩanyitire President William Ruto mbaru na gĩkĩro kĩnene gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, gũte kura ciakĩo no rĩkorwo rĩrĩ igũtha inene kũrĩ we. Na rĩu hĩtahĩtano nene nĩ gatagatĩ ka mwaho wa thirikari na mũng'ethanĩro kũgeria kuha aikia a gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgakorwo na makĩria ma kura milioni 7, iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana gĩa kura ciothe, o rĩrĩ wandĩkithia makĩria ũrathiĩ na mbere. Wero wa Mwangi ni aratarĩria. Unajua huyu Kasongo nimemulima pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego, ati anataka kuhamia hapa. Nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga atĩ nĩ athararĩtie gĩtama kĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkona kura cia kĩrĩma iria ciamũheithirie ũhotani mũnene gĩthurano-inĩ gĩthiru. Anthony Njuguna, mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti, akiuga atĩ mathiri ma kĩwonjoria marĩa aikari a kĩrĩma-inĩ macemanĩtie namo kũhamũrithio gwa Gachagua nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maya gũkaimithia president kũnyitwo mbaru. Ngwatanĩro gatagatĩ ka president wa tene Uhuru Muigai Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro ũrĩa wĩkuo Rigathĩ wa Gachagua gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩ kĩonereria kana nĩ signal ĩrarutirwo atĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya kana gĩa kĩrĩma nĩ kĩeherete completely kana kĩa biũ kuma kwĩ mwena wa thirikari ũrĩa ũtongoragio nĩ president William Ruto. Maamũkĩte rĩrĩa ataaramu angĩ maugĩte atĩ gĩtama kĩa mwaka wa 2027 kĩa gũcenjia na president kũmatha kura cia icigo ingĩ ta cia arũmĩrĩri a ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Njuguna akiuga atĩ icemania rĩa Gachagua na president Mũhuru Kuwĩra nĩ kũhete uge wake kĩrĩma-inĩ wathi mwerũ. Uge wa Uhuru Muigai Kenyatta former president nĩguo ũratũire wetereirwo nĩ andũ a kĩrĩma na andũ a mwena wa United Opposition arie kana aikare gĩikaro nao nĩgetha gũkinyanĩre atĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ara support mwena wa opposition. Kũringana na John Kamau, augĩte mĩatũka ĩrĩa yeyumĩrĩte ica ikuhĩ kĩama-inĩ kĩa UDA na mũnini wa president Kithure Kindiki kuonekana agĩtharĩra gĩtĩ gĩake nĩ mweke ũngĩ mwaho wa mũng'ethanĩro ũrongoreirie gũtũmĩra.
nitunete ati nginya giturwa kia deputy president kiaya gukanengeranwo kuria mwena wa Nyanza koguo mundu witwo gwitwo Kidiki na onake ni akorwo ni ndreciria ni ahingukite maitho na ni arakorwo akimenya ati giturwa kiu giake kiria we anengerirwo gutoti gugithurwa thurirwo kiahota gugathie oguo anengerirwo no gwe gutunyukithio. Muthikida ataramu makiuga ati kandi ya president no gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere na kuororoia ngoro cia aikari a Kirima thegi ya gukorwo ni na kandi ingi ta honge iria ciri na uge munene githurano-ini kinene kiria giukite. Na niturona ateti amwe guku gicigo-ini giki makoretwo makihingisha president William Ruto makimwira ati Kirima kiria kiamunyitire mbaru na njira nene muno mwaka wa 2022 ati nimekumucokeria nimekuhota kumiyukiria kura no ucio ni uhoro wa maheni tondu muingi wa Kirima watua matua nducokaga na thutha na ndwehogoraga na thutha. Grifotra Shisheni yakwina Inoro FM kuma Gatundu kaunti ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na kaige muingi wa Gikuyu uria wikaraga nja ya gicigo gia Kirima wikagia kura mwamu na mururumo uria ukoragwo gitaro-ini giki maugite ni kumana na gukorwo makienda kwigitira na kugitira indo ciao kuria maikaraga. Na ikaria mucio wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu marauga ona kuria uguo ni marecurania ni amu githurano giukite mahota gugakorwo na muonere ngurani. Salome Murugi ni aratariria. Aikari aya kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu marauga ati maita maingi macaguraga atongoria ao aria mangihota guteithiriria kurora biacara ciao na ningi aria mangiteithiriria kugia na thayo muno gukiririkano ati aigi ao ni ahuri biacara kuma gicigo-ini giki. Hĩndĩ yothe mũgĩkũyũ wa Rift Valley kana wa diaspora kuona nginya gĩthurano kĩnene nĩ ũndũ wa experience ya maũndũ maingĩ ta gũthũkangĩrio biacara nĩ ethaga mũndũ ũngĩmũgitĩra biacara-inĩ agetha mũndũ ũngĩgitĩra ciana ciake in terms of politics na nĩkĩo ũkoraga tũgĩcagũrana nĩtũcagũraga mũno tofauti na mũndũ ũrĩa umĩte kũrĩa Central kana mũgĩkũyũ wa Central. No nĩ haukĩte kĩũndũ na mũno kĩũndũ gĩkĩ gĩciarĩtwo nĩ maũndũ marĩa tuona horo wa mbara cia Rift Valley nĩ tũrona nĩ twamũkanĩte tondũ tũngĩrora gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ kũ gĩkĩ gĩa 22 majority of us nĩ twacokire mena wa Azimio na arĩa kũrĩa Kirima nĩ macokire Wheelbarrow. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrehetwo nĩ ũndũ wa fear kana kĩũndũ kĩrĩa kĩarehirwo nĩ ũndũ wa mbara na nĩ kĩrona majority of gĩkũyũ gĩkĩa na gũkũ Rift Valley kaingĩ nĩ kĩratwarana mũno kũringana na wave ya ũrĩa ya maũndũ mao interest ciao. Ona kuhana oro uguo ni maugite ati ni marona ta githurano-ini kinene giukite mahota gugathurana undu umwe na aikari kuma mwena wa Mount Kenya tondu marona ihinda-ini riri ta murugamo wao wa kiuteti uri umwe. No ndaikia maitho na mbere ndacuthiririe thurano kiria kingi twerekeire gia 2027 kuri na uhoteku munene muno wa ati Gikuyu ni kiria kiri diaspora na kiria kiri Kirima ni magaikia kura ciao handu hamwe ihinda-ini riri. Angikorwo andu megukorwo makiina tu rwimbo rwa wathani wa tamu imwe kana itena rimwe tu ria wathani kiu no kihote kumanyitithania na tucoke haria twaikagia kura kiambiriria-ini ariho hagwikia miti kana gucuka kura citu andu hamwe twakora turi irebe-ini rimwe. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Nakio giturwa kia munini wa president riu ni kiguciriirie nganja cia no ukamuro ni president William Ruto gutirithania nake ithurano-ini nene cia mwaka ukite. Kiama kia ODM gikoretwo gikiuga kirongoreirie gukaneo giti kiu ari muthingi wa thiriti yao na president. No miario ica ikuhi ya munini wa president Professor Kithure Kindiki ya kuoneka kuororoia miario yake kuri uria wari munini wa president Gathe wa Gachagua niyo yonekete kurikarikiria nganja ici. Johnson Muriithi ageikia ndeto ino kabiru. Munataka siasa ama munataka masoko? Riri githurano kia mwaka wa 2027 gitigarĩtie makiria mwaka ũmwe mwena wa mutongoria wa bũrũri William Ruto gutiri kurakorwo gukimenyeka no agakorwo agithii nake gukorwo agitie kura ari munini wake kana ni Kithure Kindiki, Musalia Mudavadi kana agakorwo agithii mwena wa ODM. Kiama kia ODM ni gikoretwo gikiuga nigetha gukorwo kuri na ngwatanĩro nomu no nginya makorwo makiveo giturwa kia munini wa mutongoria wa bũrũri na kuria kwa ivinda rĩrĩ gĩkarĩirwo ni Professor Kithure Kindiki. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki
kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Kilete mchezo, sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. No wale mwena wa Kirima ni akoretwo wakiaria miario ikonekana takuo kuri undu warona mbere. Mambo ya dunia, mambo ya ofisi, mambo ya uongozi ni mambo temporary, ni mambo ya muda. Wakati utafika hata sisi tutaondoka. So I don't want to waste my time the way some characters wasted their time. Roni akoretwo wakiuga ndegũkorwo agicokeria uria wari munini wa mutongori wa bururi niwe Rigathi Gachagua. I have forgiven him. Na mimi sitamtukana, mimi sitamjibu, mimi sitamtusi, kwa sababu mimi najua kama mzee wa Njuri Ncheke uwezi tusi ndugu yako, na hata baada ya uongozi tutabaki hapa tukiwa jamii moja. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sina problem na viongozi, hata wale wananitukana mimi nimewasamehe. I have forgiven them unconditionally. Hii ni kirathi na mbere thiini wa utetio na makiria mwena wa Kirima. Ndenti witu ndari arata ukuoyega koya president akoya deputy wake kuma mwena uri Kindiki ari ona guoya ni undu wa kuona gite giki giake tagigwe Kindiki ndona taronera 18 ni riu kwanza ri ona uri atemwire onake ni tarakaiguira ndanyarona egucoka mwena witu kaundu kana Gachagua ekirwo mutindike nako yugire atiriri woi mamuru wa maitu ona ndigukienda kirendeka muno ni andu aria ma ODM muno wanga no igwa othe marenda power matirenda utongoria marenda power acio ni ma power Ifotri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga jitagwo Johnson Muraigi amukira mohoro mangi wona cihanda thaa 4 jitagwo Fidelis Wang'ang'a Inoro Oroshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Rende hida ria tigo kuni mahinda ma Easter na tariu ari hindi ya Easter ni kuri andu maguthie mundu ekore ari handu haceke muno tondu mundu ni athire gukenerera thiguku na ekore ari handu haceke ni kuri andu mana ekora handu ta haha angine akurino magaikia iremba muhuko Joseph Kariuki wake arotara oyo mohonoki Jimmy wa maito Jimmy gotora koinaga toinire kwanyu jogo ikehoro irenjethe twaruthire erite njere na Ivasha atumiene mateiro 13 de matigithanie ikianereire mundu agikunywo ni muka iga nyinoke na nyakinywa ya nyumbaga gitero borithi kae kwendana rihitia uyu muhonoki narero tharia tekaga noka igoma icio tutigerie njao ni urathi urahinga tukionaga nderiro ni cucu njongi cie hindi igakunywo na ukinya handu nginya njongi gikunywo ni uria rwimbo rwagirire. Happy Easter everybody. Waria kurino iremba ikiumwo mihuko muithera mumwe akiuga no aria ngorwe kemi cihirwo mithwe gikire gandare rugare wa nyondo Kariuki ndongi maburi Edirio ika nyina gasaroko Daigane dejo mayuka gerere anoru Maito jiraga morio kinyaga mahora Rokinya uge mukikone wasiobani Oyo muhonoki Narero dharia tekaga Noka iwoma isio totigene jao Eura hika Nora hika tokionaga Eliro nesoso jongi siehede igakunyo na gutikagie ugukorwo ki backslide gutikagie ugukorwo kihonokoka ihinda riri ria Easter
Happy Easter. Murimu wakiri okinamia thoko korwo nĩ tene na ibaca ingĩarĩ na mũka witũ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kaba ngoma ũĩ no ti mũraika mũgeni kaka kagica reke tũkaine mũthenya tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwĩtumwo Kenya no tũkanana no irĩma itacemanagia mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga ũrahinga tũkĩonaga cerirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo maimone cia hinya kindu kimuryo gitininaga ng'aragu korwo no njũrio na ibaca ingĩgakothoni gĩthi na kuga nĩtukũ tũigaga ũhoro iti ciakora mahĩndĩ itirĩ cia hinya kindu kimuryo gitininaga ng'aragu korwo no njũrio na ibaca ingĩgakothoni ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo na nĩ mahakinyĩte handũ hatirĩ gũcagũra ona njongi nĩ irakunywo ngakiuga nĩma nĩ ihinda ta rĩrĩ rĩa thigũkũ na nĩ wega mama harĩa hothe ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ wona watua gũcera kwanyu cera na andũ ega ndũgacere na kĩmũndũ kĩa wana nĩ kũrĩ mũndũ ũgũcera kwao na kĩmũndũ kĩa wana wewe kaĩ mũkire nau aya nĩa wewe niĩ ndiendaga ũrimũ njaragia kĩrĩa kĩ ngoro yakwa ĩwenda kũmena ũmene tondũ ndirĩ wanyu we nĩ ndũgũ tũrĩ yakĩra ona ti yake mwĩrĩ no nĩ wahĩtĩria nĩ gũthũkĩra igongona rĩakwa we nĩ ndũgũ tũrĩ yakĩra ona ti yake mwĩrĩ no nĩ wahĩtĩria nĩ gũthũkĩra igongona rĩakwa ndagwĩtĩire patĩ ũgĩũka nake mũndũ kĩnene kĩarĩanagia ndagũtanukania ta kĩana kĩarũma nyama gĩtainyĩtie gĩgatua thĩ atharatheri nĩ kabongĩũkĩte wĩ wiki by the way ona kabothi ũrĩ wiki handũ ha gũthiĩ na kĩmũndũ kĩa wana gĩathuraga nyama gĩkiugaga kenete maĩndĩ na gũita mamira atĩ kĩracaria mbũni maru gũtokoyania thigina itekage nyama-inĩ gĩatuiririe ngoro nginya igongona rĩkĩaga thayũ gũtokoyania thigina itekage nyama-inĩ gĩatuiririe ngoro nginya igongona rĩkĩaga thayũ ndagwĩtĩire patĩ ũgĩũka nake mũndũ kĩnene kĩarĩanagia ndagũtanukania ta kĩana kĩarũma nyama gĩtainyĩtie gĩgatua thĩ atharatheri nĩ kabongĩũkĩte wĩ wiki na by the way harĩ mũndũ ihana ta gĩkĩ mũndũ nĩ kĩa wana piũ ũcoke ũgĩtware hĩndĩ ya Easter weekend ĩno yarĩ ngoma kĩmũndũ kĩamiraga na moko ĩgĩtanagia ĩgacokia moko nyama-inĩ andũ matahĩkire kinya mwe magĩtahĩka nyongo wanyarĩrire nĩ kuona nyama cikĩũrĩra thĩ andũ matahĩkire kinya mwe magĩtahĩka nyongo wanyarĩrire nĩ kuona nyama cikĩũrĩra thĩ ndagwĩtĩire patĩ ũgĩũka nake mũndũ kĩnene kĩarĩanagia ndagũtanukania ta kĩana kĩarũma nyama gĩtainyĩtie gĩgatua thĩ atharatheri nĩ kabongĩũkĩte wĩ wiki
rwimbo rũrũ inagwo ngona ta ndĩrakĩona gĩkĩ mũndũ kĩho gĩtungu ũguo no hau hamamira hatingenagia harĩa tũmakĩge kĩahũna gĩathire gĩgĩcũnga tũkĩnyua rũĩa kĩang'orotete ta kĩgege na kĩagurumũka gĩgĩthiĩ na gĩgĩtonya kĩoro twathikĩrĩria kĩoro nĩtagũikagio bomu na kĩagurumũka gĩgĩthiĩ na gĩgĩtonya kĩoro twathikĩrĩria kĩoro nĩtagũikagio bomu na gwĩtĩire patĩ ũyũ kanake mũndũ kĩnene kĩarĩanagia na gũtarukania ta kĩana kĩarũma nyama gĩtairĩtie gĩgatua thĩ ya tharatheri gĩkabongokĩte wĩ wiki Mũirũrĩ wa Komuthai asante sana na Komuthai finest no rwĩmbo rũu wanjĩtia ndigũthaka niĩ ndĩenda ta ici ũmũthĩ ici cia thigũkũ harĩa tũmakĩire kĩahũna gĩathire gĩgĩcũnga tũkĩnyua rũĩa kĩang'orotete ta kĩgege na kĩagurumũka gĩgĩthiĩ na gĩgĩtonya kĩoro twathikĩrĩria kĩoro nĩtagũikagio bomu na kĩagurumũka gĩgĩthiĩ na gĩgĩtonya kĩoro twathikĩrĩria kĩoro nĩtagũikagio bomu na gwĩtĩire patĩ ũgĩũ kanake mũndũ kĩnene kĩarĩanagia na gũtanukania ta kĩana kĩarũma nyama gĩtairĩtie gĩgatua thĩ ya tharatheri nĩkabongokĩte wĩ wiki wega mũno ndirangwa Famkosaga na ũranjĩra ũraigua ta kĩmũndũ kĩu ũkĩũĩ ona mwarimũ Njago nĩũrĩkagira kandara ũranjĩra nĩma kĩmũndũ ta kĩu mũndũ ndakae gũgĩthiĩ nakĩo kwao no reke njuge rĩu hatirĩ nganja arĩa tũgũkorwo ithuothe nĩ wapi nĩ kuoya moko na igũrũ hatakĩrĩ nganja ĩno akĩrĩ Easter ya mũndũ no mũhagi karegani thaa 3:30 rĩu
ũrĩgeithia mũndũ na no mũgeithie na njĩra ya M-Pesa nĩ agũkorwo akĩmenya nĩma nĩ Easter. Wĩgeithia mũndũ na tondũ rĩu nĩ thigũkũ nĩ hĩndĩ ya Easter na Wandarũ atwĩra rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno mũno gũkũngũĩra ũhoro wa Jesũ ona gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo. Rĩu Wandarũ arĩ gũtwĩra ũguo nĩ ta kuga no ũgeithie mũndũ no mũikie kĩndũ. Rĩu harĩ mũndũ wĩtagwo Admiro Kĩng'ori arĩ kũrĩa mwena wa Magumu aranjĩra twĩ hamwe sana mĩtambo-inĩ. Ndona message yake ngwĩcirĩtie nĩ mũndũ wa kiuga akĩngeithie no nĩ wega mũno Admiro Kĩng'ori nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnginyeria ndũmĩrĩri. Na by the way we wĩ gĩcagi tiga gũtinda ũgĩthiĩ gũgĩũka na gũkũ gũtaũni hihi tiga gũtinda ũgĩũka gũtũgia ikano kũu gĩcagi tondũ nyũmba ici nacio nĩ nyihire. Rĩu ũrĩtinda gwĩka atĩa gũkũ na ndĩna karumu kamwe. Rekei tutige ucera ta rĩu hĩndĩ ya Easter. Rĩu ũroka Nairobi ũgakora mũndũ ena karumu kamwe. Reka tũceranagĩre gĩcagi. Mugeni acere muthenya na ndagangire tha emwe ani aria
roinetwo nĩ mũndũ wĩtagwo Jackson Kĩbandĩ, na Jackson Kĩbandĩ akoragwo Gĩkomba. Na ndiũ kana Jackson nĩ aramomoreirwo. Mũndũ ũngĩona Jackson no wa mwĩre ahũrĩre. Jackson Kĩbandĩ atĩ nyũmba cia taũni na nĩma gautinda ũgĩcera hĩndĩ ĩno ya Pasaka, hĩndĩ ya Easter, ikara mũciĩ kana ũgĩcere gĩcagi. Na Jackson Kĩbandĩ nĩ mũndũ mũini mwega mũno mũno, na nyĩmbo ciake nĩ ikoragwo irĩ nyĩmbo njega mũno. No ngeyũria atĩrĩrĩ, hihi gũtirĩ mũndũ na nĩ ũmũthĩ hĩndĩ ya thigũkũ ũgũthiĩ ũguo acomoke kwao arĩ mũirĩtu na ndagũcoka hwaĩ-inĩ atĩ makũrĩra kũu nduka-inĩ? Ndũgetĩkĩre orona hanini. Get out,
wegwatĩra Star Soft Water Lily Sensations zero ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Nguo ciaku cikareire njororo theru na ciĩna mũtararĩko mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Good not thiĩte oro wega na nĩ ndĩrona rũrũ rĩu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Muigai Muirũrĩ wa Kũmũthai. Muirũrĩ wa Kũmũthai nĩwe ũranjĩra nĩ ihinda rĩa Pasaka andũ reke marĩe. By the way kũrĩ mũndũ nginya ũngĩgathĩra mahinda-inĩ maya. Rũinĩtwo nĩ Kĩmani wa Turako. Ũmũthĩ ndoiga ngĩkenyeragia kana njoe matamurĩre kũrĩma. Nĩmenyete indo cia andũ itikĩrĩ mwene nĩciumaga kanuona irĩ ndinangie we nĩciumaga kanuona irĩ ndinangie. Na tondũ nĩmanyitirie ngarigia thĩno kwenyerekia nyingĩrotara kũrĩa andikwananga niĩ ndige ciana na thĩna no ndatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna pa no ndatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna. Nyonete ingĩ marĩ na indo igĩthira marĩmaga menyitĩte mũthiori marĩaga ngagũ indo itiganire mamera ciana ikanyariga ciothe biũ mamera ciana ikanyariga ciothe. Na tondũ nĩmanyitirie ngarigia thĩno ikwenyerekia niĩ ngĩrotara kũrĩa andikwananga niĩ ndige ciana na thĩna no ndatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna pa no ndatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna. Mĩrimũ ya cukari kũra ngoro ona thakame kũhaicio nĩ puresha kũhora nĩ indo cia thĩ itiganire. Niĩ hakwa ngũoyo kũiganĩra ngoro niĩ hakwa ngũoyo kũiganĩra. Na tondũ nĩmanyitirie ngarigia thĩno ikwenyerekia niĩ ngĩhotaga kũrĩa andikwananga niĩ ndige ciana na thĩna no ndatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna pa no ndatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna. Ũyũ mwe woi mũrata wakwa arathimĩtwo nĩ Ngai akagĩa na indo mũciĩ mwega nginya kaheo gĩtĩo no ndarĩaga gĩcirio ũhoro wa indo icio no ndarĩaga gĩcirio ũhoro wa indo. Na tondũ nĩmanyitirie ngarigia thĩno ikwenyerekia niĩ ngĩhotaga kũrĩa andikwananga niĩ ndige ciana na thĩna no ndatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna pa no ndatua kũrĩa niĩ ndĩrĩaga ngaũna. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ thigũkũ watua kũrĩa rĩa ũmbepa. By the way hatirĩ bata ũrĩa tũkoragwo hingo ciothe ũkona mũndũ nĩenyerekirie ũyũ etagwo nake Paul Wothaya nĩrĩa kũrĩa tau akĩrĩ hĩndĩ ya Pasaka. Rĩrĩa Jesũ erire kĩrĩndĩ waiyuo rũĩ rwa mbico ndũkende kũmbica naena tũngĩya rũu rũngĩ nako karĩkweanĩkĩrirwo gatua kũirũkĩra nyina kamũinũkagĩra gakagima gĩkũyũ nĩwe waihire. Niĩ Paulo Wothaya irĩ ũndũ na mũndũ kĩrĩa niĩ nyendete na kũrĩa gũthagumia tautau. Niĩ Paulo Wothaya irĩ ũndũ na mũndũ kĩrĩa niĩ nyendete na kũrĩa gũthagumia tautau. Na andũ marĩe tũmahu andũ maugaga mahu matirĩ nutrients no nĩ marĩ biũ.
Niengeria manditumagia na nĩ makaga mũno nyonete mũndũ agĩthagumia Paulo ndĩroreire kamande wakĩoia njĩrire tũrĩ andũ tũkĩrĩa wara ũkĩona ite kũrĩa ũmenyage omaya ũnĩndwaru niĩ Paulo wa thaya ndirĩ ũru na mũndũ kĩrĩa niĩ nyendete na kũrĩa gũthagumia tautau niĩ Paulo wa thaya ndirĩ ũru na mũndũ kĩrĩa niĩ nyendete na kũrĩa gũthagumia tautau kuigua handu ha kugweta tumahu na niĩ tũcahe ũguo ingĩtuona Natikuga atĩ niĩ ndirĩ hinya nĩkĩo ndĩmuoeri njirone mũira niĩ ndigũthaga mũndũ akaga gũtahĩka ndagũthĩte mũnjaruo Nyĩrĩ agĩtahĩka nduma na kwarĩ mũthenya barigisi ngari ciakirie matawa niĩ Paulo wa thaya ndirĩ ũru na mũndũ kĩrĩa niĩ nyendete na kũrĩa gũthagumia tautau niĩ Paulo wa thaya ndirĩ ũru na mũndũ kĩrĩa niĩ nyendete na kũrĩa gũthagumia tautau Makanyama, Tiragarea, Ekero, Aruna Marido, Efuaga, Fukamate, Naketa Segas, Nadairo, Menakamu, Mami, Camera, Okai, Tregere, Tigotokarigia, Nieporo, Adaya, Diruna Mondo, Kerani, and Korea, Gumia, Nieporo, Adaya, Diruna Mondo, Kerani, and Korea, Gumia, nĩma hatirĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ bata wa kwĩgathĩra hĩndĩ ĩno ya thigũkũ ya Easter na tondũ ndahota gũkorwo harĩ maũndũ ndakorwo ngĩka kahinda-inĩ kau harĩ rwĩmbo ndakorwo ngĩhũra na rĩngĩ rũtinakorwo rũgĩkenia Ngai reke tũthahũre nĩ wĩhia wakwa rũu nĩ rwa Wandaro nĩ gũthahũra kĩgongona rũu nĩ rwega mũno rwa gũthahũra atĩ nĩ wĩhia wakwa
tani no rio ngiwetikira ni wihia wake ihinda-ini riri ria Pasaka toguo riu gukiri wona gwagikinya ihinda ritu ni tukainia thumbi atiri nganja ni tukainia thumbi nirukenagia muno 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 makiria tondu nima ngaribu na ringi kinya ni tugakorwo tukeinia thombe Tare nganja wona nani ndamikira thumbi ino ni ngakorwo ngikena tondu thumbi ino ni haririirio ni undu wakwa Njĩtĩkĩre ona ni ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ngekaga maũndũ mothe ndĩ thĩinĩ wa roho na thĩ no ĩrathiĩ gĩcenjagia tondũ tarĩu tũraria nawe kũrĩ andũ ana scientist aya nĩ andũ a ngathĩ ya igũrũ mũno marorete kwa mweri
nĩ magũkinya mathiũrũrũke mweri wega na nĩ marahũrire mbica mũthenya wa ira marona thĩ rĩu ũrĩa mũndũ angĩmĩona arĩ igũrũ gũtirĩ mbica ĩngĩ ĩrĩa yahũrwo nĩ mũndũ ĩũguo na kamera na gũkoneka mbica ĩyo Africa nĩ kũndũ kũmũ na rĩu nĩ thaa 4 na tondũ nĩ handĩte Fidelis Wang'ang'a nĩ wĩoyo Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 4 Mũikarĩgĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ CAK Charles Karondo nĩ athathaũrĩte ciĩgiĩ mwerekera wa thirikari wa kũnina thimũ cia guoko iria itahũthĩraga charger mũhĩrĩga wa Type C. Augĩte ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie kũnina gĩko na gũthaitĩra marĩa marigicĩirie nĩ amu macini ciothe cia thitima irĩhũthĩraga charger mũhĩrĩga ũcio ũmwe. Augĩte nĩ ikinya rĩratacũkirio thĩinĩ wa thĩ no rĩtikũhutia arĩa mararĩ na thimũ itarahũthĩra charger no hau kabere. Mwandĩki witũ Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Rũhonge rwa kinyanĩria CAK gũkũ bũrũri-inĩ rũkoretwo rũgĩtũngio mbũkĩrĩra ya Kenya thutha wa kwanĩrĩra kũnina thimũ na mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩrĩa ĩtahũthagĩra charger mũthemba wa Type C iria kaingĩ cionekaga kũhũthĩrwo nĩ arĩa matehotete. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Charles Karondo augĩte ithenya-inĩ rĩu indo nyingĩ iria andũ mahũthagĩra cia thitima na iria irehagwo bũrũri-inĩ ciothe irĩhũthagĩra charger ĩmwe gũciĩkĩra mwaki. Koguo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Communications Authority of Kenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja tũiguithanĩrie atĩ thimũ ciothe ikĩingĩra na ti kuga atĩ thimũ iria nene kana tũthimũ tũrĩa tũnini tũtigũkorwo twĩho. Na ũhoro ũyũ ndũrerwo ũhoro wa thimũ ĩrĩa wĩnayo, gũtirĩ mũndũ ũragũtunya thimũ ĩrĩa wĩnayo, gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa thimũ ĩrĩa ĩ nduka, ona tũtiraria ũhoro wa thimũ ĩrĩa ĩ meri-inĩ ĩgĩũka. Augĩte ikinya rĩrĩ nĩrĩo rĩiguithanĩirio gũtacũkio thĩinĩ wa thĩ na nĩkĩo Kenya ĩrahanyũka kũgiria kũrehwo gwa charger citarĩ cia Type C kuona no kũrĩteithagĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kaũndũ kamwe mũtoĩ nĩ atĩ mũndũ atanaingĩria thimũ Kenya kana laptop ambaga gũka tũkamũhe approval ona atarĩ aragũra kũrĩa araruta. Koguo tũraria ũhoro wa indo iria itokĩte na nĩ twarĩte nginya na manufacturer atĩ gathimũ kau gaku kanini we ũragũra gathimũ kanini no gagũka gakĩhũthagĩra charger ya Type C. Tũrenda nginya laptop atĩ wĩna charger yaku ĩmwe nĩ ĩrĩchargaga laptop ĩgachaji thimũ ĩgachaji toshi ĩgachaji kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Hamwe na maabitha angĩ na atongoria nĩ mateteire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga no ithiĩte na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na mimi niko naye kila siku na ninasema hapa bila uoga na bila without fear that we have a good man as the leader of this nation because William Ruto is a good man. Marĩtie itũũra-inĩ rĩa Marewa hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra nyũmba yakĩirwo bamĩrĩ ĩtehotete hamwe na gũtuga makiri ma aikari na thigũkũ ya Easter. Tuko hapa juu ya kitendo mzuri, si ndio? Hapa ni mundu avewa nyomba, avewa ite ekirwa maundu mega. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mũingĩ wa itũũra rĩa Nyangatĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũcakaĩte kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria irakuruhania mbatoni cia anake anini. Na hwaĩ mũingĩ ũrarĩ na matũkũya nĩ ũratharĩkĩire na ũroraga mwanake wa mĩaka 21 agĩkwĩrwo mahĩtia ma kwagagia mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Daniel Shoba aratuĩka akoretwo mbatoni-inĩ ĩno iria irakuruhanio na ciĩko cia ũici, wendia wa bangi na ningĩ kwagagia mũingĩ. Rĩrĩa andũ a bamĩrĩ yake nĩ mamũteteire makiuga ũrĩa mendagĩria bangi ĩno nĩ mũndũ ũkũrĩkanĩte wega. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Na kurugire nda kwĩyũmba Nyangatĩ tondũ nĩragire thoko nene bararani nĩ marenda gũtuĩka nĩmo atongoria magatithagia andũ iganda macoke marĩbagie mbeca iria marenda nĩgetha mote gũikara mũtũra mare. Ũyũ nĩ mwana wa mĩaka hakuhĩ 20 years na rĩu mwana ũcio ogora bure. Nĩ mũingĩ witũra iria Nyangatĩ na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa wadi ĩno ya Nyangatĩ magĩcakaya nĩ wagi wa ũgitĩri makiuga nĩ makoretwo makĩagagio nĩ mwana gũkorwo hwaĩ-inĩ marakorerwo makiũraga kĩmwana kĩmwe kĩa mĩaka 21. Tũtiramenya kĩngĩ yũmbata Nyangatĩ gĩtũnyamaragia na ithuĩ nĩ tũkuoya sheria moko-inĩ maitũ tũkĩrendia bangi
na gigakora kina njobi ciao mararuga itaramenya kũrĩuma matenda thurima kũre barabara thaici ramabũrani iboko rĩu mena mũthura bũriri bokwaba ithatũ kiinũka tarĩ megũkabĩirie mũndũ harĩa mũthenya nĩ mũkinye nginya kũgũrũ ena kĩronda nĩ ũndũ wa atĩ nĩ ahĩngĩcana na ngite ciao enda gũkinya ngite mahanda mũndũ ũcio mũthenya tocio gũthiĩte wĩra wake thaa igĩrĩ na ithuĩ tũgĩtwara ciana ithuĩ atumia no na twĩ thĩna ucio nĩ mũngĩkana wĩcame kutus nĩ kwathũka rĩu nĩ tũteithio tũbe ũgitĩri andu a nyumba ya kimwana giki ni marakorwo magicakaya na njĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩũragĩtwo ona thengi wa gũkorwo atĩ amwe acio nĩ marakorwo magĩtĩkĩra nĩ gĩkorwo gĩkĩendia bangi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ njĩtagwa Charity Muthoni Mũsarawe ũyũ akomete aba nĩ mwanake wakwa arenda gĩkĩra nwanyitha no tondũ tarĩu ngiga nduka yaku kĩte mwathi kũgũra kĩagũre na tondũ ramũtwarĩra gwake mũciĩ atĩ ciana nĩ igũthũka to wendagia nĩ makoragwo andũ mingĩ bararami ona kuoma umendagĩria bangi bagua akĩte ona bau kwa gũtĩna mũndũ abatie nĩ kwacaria moko-inĩ make orage mũndũ ũrĩa ũngĩ ikarĩtũ rĩrĩa Nyangati nĩ maugĩte nĩ mekwenda ũgitĩri na njĩra nene kuona imwana ici irathiĩ na mbere na kuongerereka nĩ ngurubu nene no arĩa manyitĩkĩte ũmũthĩ nĩ andũ erĩ ũmwe auga nginya nĩ ahonokire nĩ Njorasta nĩ ahonoka nĩ ũrĩa onetio ũmũthĩ nĩ andũ maitũ akĩbũrwo nginya athuri akũrũ tondũ tigũgĩkua nĩ tũbe ũgitĩri wa kũigana tũgĩe thayũ ona nĩ kandainũka rĩu ngaruge bangaga gũkoma tondũ nĩ kũru rĩu nĩ kandinũka thaa ici riboti Nuru FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Nyangati wa ndino ya Nyangati Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa ithano ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge nĩ njĩtagwo Fidelis wa Ng'ang'a Inoro Rushine